maya ni mamwe marĩa tũkuharĩrĩirie Inoro thaa ithatũ. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kuuga atĩ mĩario ya ũiguithanio no nginya ĩtabanio ihinda-inĩ rĩa thikũ 30. Mwahu wa Sabina Chege na Kanini Kega nĩ ũkanjĩte mũcemanio wa Jubilee ũrĩa wĩtanĩtwo nĩ Uhuru Kenyatta. Ezekiel Ondero kũrekio na bodi ya milioni 3 kana milioni 1.5 mbeca baribari. Thibitarĩ wa Kenyatta kũrigita ciana iria ciĩna thĩna wa mbegũ cia ũciari na ikonyo. Ngatho cia mwanya muno makĩria oro harĩ ũngĩkorwo wĩrorire no ceceni ya Inoro TV ciarĩte wega thaa ithatũ mane mathaa ma mohoro. Twacokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra mohoro ma Inoro TV mũtaũritũ na njĩra ya ciĩko nĩ Njoki wa Chege niĩ njĩtagwo Jambi wa Njau. Niĩ ngetwo Ken wa Kuraya. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance nyitĩrĩire atĩ mĩario ya ũiguithanio no nginya ĩtabanio ihinda-inĩ rĩa thikũ 30 kuuma rĩrĩa kamĩtĩ ya mũbango ĩgakindĩrwo na kwoguo marenda mbunge yanyũkie mĩtaratara ya gũtemera mĩhang'o ĩno njĩra. Gũkĩrĩ ũguo atongoria a Azimio maugĩte no megũthiĩ na mbere na mĩcemanio ya mũingĩ no rita rĩrĩ ĩgũkorwo ĩrĩ ya gũtarĩria a Kenya harĩa mĩario ya ũiguano ĩkinyĩte no rĩrĩa megũkĩra megwĩkũĩra thirikari nĩ ramakungia wara makahũndũka barabara-inĩ gũtabania mĩrũrũngano. Waweru wa Nyambura nĩ ũratũigũrĩra gĩkũnjo gĩkĩ na riboti ĩno. Thutha wa kũrũgamia mũrũrũngano wa kerĩ kiumia gĩkĩ ũrĩa ũrararĩrĩirio mũthenya wa Aramithi, atongoria a Azimio macemanĩtie na ambunge na maseneta 7 arĩa mamarũgamĩrĩire mĩario-inĩ ya ũiguano kwarĩra ndamacio ũrĩa megũtindĩka mateta mao nginya makinyanĩre igũrũ rĩa gũthũrima mendekithia ma mawatho na mĩtaratara ya mĩario ĩno. We wish to make it absolutely clear that we are not interested in power sharing with Kenya Kwanza, or what they so-called nusu mkate. In fact, our position remains that Kenya Kwanza is an illegitimate regime that is in power through a civilian coup. We have instructed our team to make this very clear. We are not interested in any deals other than open talks on issues we have made public. O rĩngĩ Azimio nyitĩrĩire atĩ ĩratonya mĩario-inĩ ĩno ĩkĩenda maũndũ mana matangĩkĩrwo marĩa nĩ gũcokia thĩ thogora wa mũtũrĩre, ũthũrimi wa moimĩrĩra ma gĩthurano kĩhĩtũku, kwambĩrĩria werũ kũihũria mathenya ma ũrũgamĩrĩri wa komishoni ya ithurano na mĩhaka na kũrũgamia thama cia ũteti makĩria harĩ atongoria arĩa athure. We have also instructed our delegates to make it clear that we cannot want these talks to go for longer than 30 days from the date of commencement. We have also made it clear that our youths who have been arrested and arraigned in court on trumped-up charges must be released unconditionally ahead of the talks. Thirikari ĩkoretwo ĩkiuga atĩ mĩario ĩno no nginya ĩtabanĩrio mbunge, ũndũ ũrĩa Azimio ĩregete ĩkiuga atĩ he marũngo mekũrũgwo nĩ icoka cia ũtongoria wa mũng'ethanĩro na thirikari nja wa mbunge. Mĩario ĩno ĩracokereria thutha wa thirikari gwĩtĩkĩra kweheria Aidan Keynan ũrũgamĩrĩri-inĩ wayo thutha wa Azimio kũmũrega ĩkiuga atĩ nĩ wa Jubilee, kĩama kĩrĩa kĩrĩ mũng'ethanĩro kũringana na rekodi cia mwandĩkithia wa ciama cia ũteti. We will not hesitate to resort to alternative measures at the slightest indication of lack of goodwill and honesty on the side of Kenya Kwanza. If through intransigence, delaying tactics, and other aspects of stonewalling, Kenya Kwanza forces us to abandon the talks, there shall be no turning back. Kenya Kwanza must get this clear.
Azimio yugĩte atĩ kĩrĩa ĩgũtigithia mĩario ĩno ĩgĩthiaga na mbere nĩ mĩrũrũngano, no mĩcemanio ya mũingĩ no ĩgũthiĩ na mbere, na ya rita rĩrĩ ũtongoria wa ngwatanĩro ĩno wĩranĩire atĩ ĩgũkorwo ĩrĩ ya kũmenyithia Akenya ithenya rĩao mĩario-inĩ ya ũiguano, bata wayo na ũrĩa ĩkũguna bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Njatũkano cia kĩama kĩa Jubilee irehĩrĩria o gwakia. Rĩu mwaho ũrĩa ũratongorio nĩ ambunge Sabina Chege na Kanini Kega ũkĩanĩrĩra gũkanja mũcemanio ũrĩa wĩrĩga gwĩtio nĩ President wa kana Uhuru Kenyatta wa memba a Jubilee mweri ũyũ. Mwaho ũcio wa Sabina na Kanini ugĩte Uhuru ndarĩ na ũhoti wa gwĩtia mĩcemanio, magĩkinyĩrĩria atĩ wetiwe mũtongoria wa kĩama kĩu, makiuga kĩwatho abatiĩ gũtiga ũteti mĩeri 6 thutha wa gĩthurano na ahurũke wĩra, na no nginya atĩ watho ũcio. Mwaho ũyũ ũcũkĩire Uhuru kwaga kũheana mwerekera kũrĩ kĩama kĩu makĩria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio. Haron Njoroge wa Maina nĩwe na riboti ĩno. Kiama kia Jubilee kĩombirwo mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2013 na gĩgĩkindirwo wega tariki 7 mweri wa 9 mwaka wa 2016. Hĩndĩ ĩno yothe President wa kana Uhuru Kenyatta agĩgĩtereba arĩ mũtongoria wakĩo, no mũtũrĩre-inĩ wakĩo wothe kiama kĩu kĩa Jubilee kĩroneka gũtobokerera ũriku-inĩ gĩtarĩ gĩacemania naguo rĩngĩ wa ũtongoria wa kĩũteti. Mwaho wa ambunge Sabina Chege ũrĩa wĩrĩga kwamũrwo nĩ mwaho ũcio kuoya ithenya rĩa Uhuru Kenyatta rĩa mũtongoria wa kĩama kĩu kĩa Jubilee, marĩ na Kanini Kega ũrĩa wĩrĩga kwamũrwo no mwaho ũcio gũtuĩka mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩu, rĩu nĩ ũkanjĩte mũcemanio wa amemba a kĩama kĩu ũrĩa wĩrĩga gwĩtio nĩ Uhuru Kenyatta tariki 22 mweri ũyũ. Nĩ amarakanjire mũcemanio wa Uhuru wa Bomas. NEC niwe koragwo rwamĩrĩire kĩama, na NEC no yo yetĩtwo mũcemanio nĩ mũtongoria ũrĩa ũrarĩ mbere ya nĩ mũtongoria witũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, magĩthiĩ andũ 3 arĩa ndakwĩra marĩ legit. Aya angĩ othe maracemania marĩ andũ 22. NDC etanagwo nĩ NEC? Yes. Ti party leader? Aca. Okay. Na no magĩkanja? Na no magĩkanja. Gũtirĩ hingo party leader ona kono we nginya rĩu ũmũthĩ ũyũ ũrĩ party leader wa Jubilee rĩ, gũtirĩ hingo angĩtana gĩikaro kĩa NDC tondũ mũndũ ũrĩa ũbataire gũtana gĩikaro kĩu nĩ mũndũ wĩtagwo Secretary General. Mwaho ũyũ ũkinyĩrĩirie atĩ mũcemanio wa amemba nĩ mwaho ũyũ ũkawĩta thutha wa amemba amwe arĩa marĩ mwaho-inĩ wa Uhuru Kenyatta gũcirithio magĩcukĩrwo kwagarara watho wa kĩama. Andũ othe arĩa makoretwo makĩandĩkĩrwo marũa mathiĩ kiumia gĩkĩ na kiumia gĩkĩ kĩngĩ, gũkinya mũico wa kiumia gĩkĩ kĩngĩ makorwo maũndũ macio nĩ marĩka na mandĩkĩre file back, mandĩkĩre register of political parties, moge matua mao torĩa matua marĩkio ũguo. Rĩu nĩguo gũkũgĩa na mũcemanio mũnene wa NDC harĩa ene kĩama kĩa Jubilee magetwo moke delegates, moke mathure mũndũ ũrĩa omekwĩyendera. Oho mwaho ũyũ ũkinyĩrĩirie atĩ Uhuru Kenyatta tiwe mũtongoria wa Jubilee, magĩkinyĩrĩria atĩ akĩhurũka wĩra wa gwatha bũrũri mĩaka 10 no nginyagia ahurũke ũteti kaimana na ũguo arekererie ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee. President wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta atarĩ Jubilee he Jubilee? Tondũ na president tũramũhire tamu ciake igĩrĩ arakorwo president ararĩkia kuombo kuma hau nduo na ndagĩ nukorwo ena any position thĩinĩ wa Jubilee. Na nĩ ngoga nene mũno ũtangĩenda nginya kũmĩtwara ndoro-inĩ tondũ tũronire mũthenya ũngĩ mũrata wakwa Uhuru Muigai wa Kenyatta okĩte na mũndũ twĩtagwo Gaucho na niwe mũtũĩkaine niwe ngwe betagwo na gĩthũngũ nguzi cia taũni nĩo maraikara nake haha. Ithuĩ twĩ kĩama gitũ nĩ kĩama gĩa thayũ. Macukĩire Uhuru mahĩtia kodorita makiuga kumana na kwaga kuonania ũtongoria, kĩama kĩu kĩharaganĩte na kinyagia gĩkagĩrwo kĩene nĩ arunao a Azimio thĩinĩ wa matua na mĩeke ĩrĩa ĩthukagĩrwo mũng'ethanĩro. Na hau rĩ tukĩgeria kwarĩria mũtongoria witũ tukĩmwĩra wa mbere tũkwenda tũcemanie nake tondũ tumwĩre maũndũ marĩa tũragerera na ti atĩ tũtiamwaragĩria, tũkũmũhũrĩra thimũ, tũkũmwandĩkĩra message, tukamwĩra cemania na Jubilee yaku tũkwĩre maũndũ marĩa tũraona na ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mbunge. Mũtongoria witũ ndacemanirie na ithuĩ na tũgĩtuĩka ta ciana cia ngũriai, tutarĩ na mũtongoria, tutarĩ na mũndũ tũngĩrĩrĩra. Na cira ũyũ rĩrĩa ũrĩcirwo ndũĩ no ũrĩcirwo cira ũyũ rĩrĩa ũrĩcirwo rĩ
urikora atiriri kanini na andu acio angi aria matangathire makiuga atiriri ithuiri ni twauma coalition kana kiungano gitu twathie kuunga mukono mwena uyu ungi. What you will find muthenya ucio matangathire wa Kenya Kwanza mwena wa Kenya Kwanza muthenya ucio matangathire uguo ri they ceased to be members of Jubilee. Tathoma article 6 ya kiama kiriku. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Arutara marekire kigeranio gya KCSE kia mwaka muhetuku meregereirwo kumenya university na thukuru cia kothi cia moko iria mekuingira mwaka uyu ihinda-ini ria kiumia kimwe. Kanjo iria yoyaga arutwo university-ini yugite ikwambika mihango eno thutha wa university cia muingi kuneana thogora wa o kothi iria irathomithanio kuringana na mutaratara mweru wa marihi uria wanireirwo ni president. Minister wa githomo Ezekiel Machogu augite gutiri murutwo uri tumagwo university-ini cia andu kiumbe. University ni ici itigushoka kugairwo kigina ni thirikari. O mwaka thutha wa mwaka arutwo kihiri aria mahetokaga na grade ya C+ guthie na iguru kigeranio gya KCSE maigiraga university-ini cia thirikari na cia andu kiumbe kuria thirikari irehagira o murutwo ciringi 120 o mwaka. No kuringana na mutaratara mweru uria wanirwo ni president, university riu itiramukagira 120 hari o murutwo, indi o murutwo aririhagirwo fithi ni thirikari na kuheo ngombo kuringana na gikiro kia mavataro. Universities and TVETs will no longer receive, under the new funding model, block funding in form of grants based on differentiated unit costs. The government has resolved that university funding will henceforth be student-centered and be apportioned to individual students according to their level of need. Arutwo university-ini cia andu kiumbe matirithukagirwo kigina ni thirikari indi no ngombo maria mukagira. Oho thirikari ndigushoka gutuma arutwo university-ini cia andu kiumbe. No government grant is going to a private university. That one we have made it very clear from this year, and the placement is going to be as such. Unless you, probably a Kenyan who is able, and you say you want your child to go to a private university, that is the only way it is going to happen. Otherwise, we have said, and it is now policy of government, that funding will be done, grants will be given only to public universities. That is clear, and that is the way it is. Minister Machogu augite bilioni 20 iria iragairwo university cia andu kiumbe mwaka-ini muhetuku ni ingirahuthikire kuhura njeki university cia muingi iria ihatiriirio ni mathiri. Arutwo aria hinyiririku muno aria family ciao itangihota kurugamirira thogora wa githomo kiao kia university kana gia thukuru cia kothi cia moko marithomaga gutari marihi thutha wa kurihirwo fithi yothe ni thirikari. Arutwo aya matirivataranagia kuoya ngombo na family ciao itiririhaga ona thumuni. Mwaka uyu arutwo 45 a university na arutwo 42 a thukuru cia kothi cia moko meguthoma gutari marihi. No public university shall levy additional charges or raise its fees without the approval of the University Funding Board. Arutwo aria hinyiririku ende family ciao ire na uhoti munini wa kurugamira mathomo ma university maririhagirwo gicunji kia 50 kia thogora wa kothi ciao ni thirikari makamukira ngombo cia gicunji kia 40 gia thogora wa kothi ciao na family ciao ikarugamira gicunji kia 7 kia thogora wa kothi ciao. Arutwo aria maumite family-ini iria iri na uhoti wa kurugamira githomo kiao kia university maririhagirwo gicunji kia 38 tu kia thogora wa kothi ciao ni thirikari makamukira ngombo cia gicunji kia 55 kia thogora wa kothi na family ciao ikarugamira gicunji kia 7 kia thogora wa kothi. Students whose households are at the bottom of the pyramid shall enjoy equal opportunity in accessing university and TVET education. Niguo kungethanira na thina wa mathire university-ini niciongereirwo kigina kia bilioni 30 budget-ini ya mwaka ukite riri thukuru cia kothi cia moko ciongereirwo bilioni 5.
mwaka uyu arutwo 173 nio maraingira ma university-ini riri thukuru cia kothi cia moko ikwamukira arutwo 145. Gikundi kia bunge ethĩ kiuritie President Ruto kugaira ruhonge rwa HELB kigina kiingaingi niguo kuhotithia arutwo aingi kwamukira ngombo. Giribotera Inooro TV ritwa riakwa nĩ Mwangi wa Maina. Muhunjia Ezekiel Ondero wa kanitha wa New Life Prayer Center nĩareketio nĩ igoti rĩa Shanzu na bodi ya shiringi milioni 3 kana shiringi milioni 1,500 mbeca baribari. Ona kuri uguo Ondero athitwo kuhuraga riboti borithi rita rimwe hari kiumia agakanio kwaria ndeto o ciothe iguru rigie uhoro uria rathie na mbere Shakahola. Maya mokite riri mundu ungi umwe ahonoketio firigisheni-ini ya Shakahola guku mihango ya uthuthuria wa mere githie na mbere kuonania andu amwe ni kurago moragirwo. Nengemina ndohio igoti-ini ria Shanzu kurumirira itua ria igoti riri kurekereria muhunjia Ezekiel Ondero wa kanitha wa New Life Prayer Center na bodi ya shiringi milioni 3 kana shiringi milioni 1,500 mbeca baribari. Respondent shall be admitted to a bond of 3 million shillings with one surety of similar amount or an alternative of cash bail of 1.5 million shillings. Ondero ria wanyitirwo kiumia kimwe githiru akoretwo thero igoti rigietererwo gutwithania iguru ria ihoya ria mwena wa thitango ria kumuhingira thikũ 30 niguo marikie uthuthuria riria riteaniirio. Itua-ini riri Ondero athitwo ahurage riboti borithi rita rimwe hari kiumia na iguru ria o agekirwo mukana wa kwaria undu ona uriku iguru ria maundu maria marathie na mbere Shakahola. Maya magithie na mbere nakuo moshari-ini ya Malindi uthuthuria wa meri njuragano-ini cia Shakahola ni wigirite thikũ ya kana kuria meri 24 makiria ithuthuritio. 3 were children and 21 were adults. 8 males and 16 females. Most of them were severely decomposed. Hamwe na kuoneka andu aya makuire kumana na kwaga irio na mai ni kuonekete amwe makuire thutha wa kuguthwo mutwe na oho gukoneka mutumia wakuire thutha wa mathina ma kugia mwana. We found 2 who had head injuries, meaning that they had been injured to they died because of blunt trauma to the head. And then we found one lady who looked like she had delivered recently, and there were what looked like complication of delivery, which was bleeding. Mutito-ini wa Shakahola kuria thirikari iratwarithia firigisheni mundu ungi umwe ni yongereire ithabu-ini ria aria mahonoketio na kuhingia andu 50. So tomorrow we'll embark on the process of finishing up the 11 remaining bodies, so that after that we'll arrange to go back to the scene and start doing exhumation of the identified graves. Giribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Uria wari governor wa Kiambu Ferdinand Waititu ni agiretio kwendi indo ciake iria ni hamwe na ngari na manyumba iria iramurikwo ni commission ya kuhurana na ungumania EACC cira-ini wa thirikari wa kwenda gucokia indo cia muingi cia muigana wa shiringi bilioni 1.9 iria ituikaga Waititu egwateire na njira ya ngungo. Commission ya EACC yugite murugamo uyu ndugucenjia nginyagia riria cira wake ugatuo. Wajiro wa Meta ena riboti ya makiria. Komishoni ya kuhurana na ungumania EACC nigiretie uria wari governor wa Kiambu Ferdinand Waititu kwendia nyumba na ngari ciake kurumirira cira uria umung'etheire wa kungumia mbeca cia muingi. Oho niagiretio kwendia ngari ciake 7 cia shiringi milioni 24 na kurio aneane ngari cio na logbook cio kuri komishoni ya EACC ihinda-ini ria kiumia kimwe giukite, na kwaga uguo komishoni ino iciyukie. Kuringana na komishoni ya EACC, governor ucio wa tene ahuthirire mutumia wake na kambuni ciao na makiriha mbeca matathukumite na njira ciotheri cia muigana wa shiringi bilioni 1.9. Kuratuika ungumania uyu watabanirio gatagati ka mwaka wa 2015 na mwaka wa 2020 riria Waititu ari utongoria-ini ari mubunge wa Kabete na ari governor wa Kiambu.
Harĩ mbeca icio kũratuĩka Waititu amũkĩrire ciringi mirioni 928, mũtumia wake Susan Wangari Ndung'u akĩamũkĩra ciringi mirioni 282. Kambuni ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ya Waititu Saikato Estate Developers ĩkĩrĩhwo ciringi mirioni 906. Mũkawa wake wa BNView Delta naguo ũratuĩka warĩhirwo ciringi mirioni 57, nayo kambuni ya Beans Management ikiamukira ciringi mirioni 63. Arĩ ta njĩra ya kũhitha ũtonga ũcio, Waititu agũrire ngari mũthemba wa Toyota Land Cruiser 2 cia mũigana wa ciringi mirioni 8, Toyota Double Cabin cia ciringi mirioni 4, hamwe na Probox na Vitz cia mũigana wa ciringi mirioni 1.2. Oho kũratuĩka nĩ agũrire nyũmba na mĩgũnda ĩrĩa nĩ hamwe na nyũmba ya Jamii Bora ya mũigana wa ciringi mirioni 200, nyũmba ya Biashara Mall ya ciringi mirioni 110, mũciĩ ũrĩa ũrĩ mwena wa Runda, ũndũ ũmwe na mũkawa wa Delta ũrĩa ũrĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ agirĩtio nĩ kũngania umithio waguo ũrĩa ũrerĩkana egwatĩire na ciringi mirioni 380. Komishoni ya EACC yugĩte itua kana Waititu nĩ agacokerio rũtha rwa kwendia ũtonga wake rĩgatuo thutha wa cira wake gũtuo, gũkũ ikiuga gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria cira wake gĩgatabanio tarĩki 24 mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ. Wa Jerometa wa Sharei, Inooro TV. Na mwerekeri witũ wa rũgatwa batwĩkĩria nini? Nĩguo tũgwĩka tondũ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩathĩkĩra mũndũ ũgwĩtwo Kevin Kamau. Twĩkĩrie hanini tũgũcokereria. Na tũgĩcokereria. Aikari a matũra ma Kinare kwĩranĩra ũteithio wao wari-inĩ wa mĩtĩ kũrĩa gũthũkĩtio nĩ arĩithia. Get a quick logbook or to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. Enjoy this brand new series only on Viusasa. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Maũndũ nĩ makoretwo marĩ maingĩ, ona andũ angĩ magakua ngoro, no ũhoro ũcio no ũgacoka wagĩrĩre. Na gũkũ ndĩ nĩ Muiga Baraka Gardens, nĩ kilomita 2 tu kuma Muiga taũni, na tũrakwenderia 400,000 na broti nĩ cia 50 by 100. Na no nyitane na ithuĩ mweri 6 wa gatano rĩrĩa tũgoka site visit gũkũ, na no tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Tikafagara. Wĩra nĩ mũtu. Nakoro tikafagara. Ona kabotho ni ũcio gĩkue. Halo?
Taturetane kamera ya ngano na yangima teke. Kabothoni ucio kwe. Aria moi ati kabagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kabagara ndukauge ni urite ngima. Cabaci guthakara ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kabagara. Etia kabagara. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni iria tongoretie hari uthondeki wa mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati ma mithemba mingi ma gikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Niguo gwetia order yaku tucerere showroom-inĩ itu mwena wa Roiro taũni kana utuhurire thimu 0111050700 na uhokenerere utungata wa kurehero mabati maku hari uri kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Ni atia wauga mbere ya thigari atia ndimerire magongona macio ithuĩ tũtimarutaga nawe wauga nĩ tũmarutaga nĩkĩ Kirema nĩguo gũthiaga rĩu Karani nĩ etĩkĩrĩte ikare nyũmba ĩno ahana ta mũtumia wake no ningĩ ekĩte ũguo nĩgetha onanie atĩ Prita aramũhikĩra nĩ tondũ wa mbeca tu. Samia Rudra arahũrĩra na video call nĩ magegania 1 2 3 Shiristi project ino Optiven turawikirira waya thitima, garden security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Nichoki orata mwana. Retako hot kitchen. Hortensia's hot meals. Niko na disability ya ufupi ambayo ilianza from childbirth. Si eti nimekuja kuirithi during the time. Karani nĩ mũhenania. Erete andũ othe atĩ nĩ ndamũtũmĩire notithi. Ngenda ngaĩrio toka. Tuko pamoja maishani tuinuane. Tuko pamoja maishani tuinuane. Oregene twacokereria Thibitarĩ wa Kenyatta nĩ ũrathiĩ na mbere na mũtaratara wa gũthĩnja ciana iria iciaragwo na ikonyo ũndũ ũmwe na ciana cia tũhĩ tũrĩa mbegũ cia ũciari itarĩ mĩhuko-inĩ ta ũrĩa kũbatiĩ. Arigitani maugĩte mathĩna maya mangĩaga gũtangĩkĩrwo mwana arĩ mũnini no macũngĩrĩrie mĩrimũ ya cancer, mũndũ agimara ona kana kwaga ũhoti wa kũgĩa na ciana agimara. Macewadi wa Mũrĩithi nĩ ũharĩrĩirie riboti ĩno. Thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta turakora mandagĩtarĩ marĩ mĩbango-inĩ ya kũrigita kabĩĩ ka mĩaka 3 karĩa gakoretwo na thĩna wa mbegũ cia ũciari gũkorwo itarĩ mũbuko-inĩ wacio ta ũrĩa kwagĩrĩire. Ũrigitani ũyũ mũno wa mbegũ cia ũciari wagĩrĩire gwĩkwo mwana akinya mĩeri 6 ewa mĩeri 6 gũthiĩ na mbere angĩkorwo mbegũ cia ũciari citirĩ harĩa ciagĩrĩire nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũikũrũkio na cicokio hau nigetha kurigĩrĩria gukorwo rĩrĩa magatuĩka andũ agima
kuremwo ni kugia uhoti wa kugia ciana. Mubango uyu uri ukoretwo ukithii na mbere kwa ibinda ria thikũ 2 arigitani mugite o muthenya mararigita gatagataini ga ciana 10 nginya ciana 20 iria irabatara urigiti wa kuthinjo niguo gucokia ikonyo kuria ciagiriire na gucokia mibuko ya mbegu cia uciari baria ibatie. Incision ikagwo mwena-ini wa rugongo, haha mwena-ini wa nda ya mwana ya rugongo, magacaria mbegu hau kana ni hwere, igacoka mamiona makathondeka gacira igaikurukio nginya kamuhuko-ini karia yagirwo ni gukorwo. Kamuhuko kau gagacoka gagekirwo gagatemwo hanini, mbegu yo ikagucirio mwena wa nakianda na igatumwo na rurigi nigetha ndigathonge. The longer the testis is out of the scrotum or high, the higher the risk of infertility and testicular cancer in future. Thutha wa mwana wa Caroline gutinuka mukonyo ota ciana iria ingi aciaro nirio onire undu wa mwanya mukonyo-ini amu mwana akirira waumagira na ugacoka na gucungiriria mwana kurira makiria na aba agitwitua ria kwetha urigiti. Mukonyo wamenyekire kuria Mama Margaret athiete thibitari na another condition dagitari akinotice bado city descended cieri. Alisema moja ilikuwa imedescend. Akimotoma scanning niguo nekire tugirify guku. Aciari aria maretete ciana ciao kurigitwo ikonyo na mibuko ya mbegu cia uciari maugite ni maurito murigo cia nda-ini ciao amu maratumaga ng'endo ndaya kwetha utungata uyu mateguteithika. Mwana ni ariraga muno no nie ndionete ni baba wao wonire akimucenjia nguo na mieri 6 hau. No twathie thibitari tukirwo ti emergency twambe tucoke mucie. Riu kuria mitandao-ini nikuo turonire guku Kenyatta meneo kiria kiahania project turoka. Tuseme kama ni mbegu ya uzazi ambao tuseme haijateremka kulingana ikae mahali penye inahitajika, inaweza cause other problems sababu mama akishajua hivyo wana panic because at the end of the day mbegu ya uzazi inatakiwa kuwa naturally outside, so ikiwa ndani at the end of the day it can end up making mtoto akuwe sterile in that hatakuwa na uzazi kuendeleza na uzazi wake baadaye. Thibitari ya Kenyatta yugite iroire ikinya ria kurigita ciana iria ire na mathina maya kwa ibinda rimwe kimumu thutha wa muigana wa aciari aria marendaga motungata maya kuongerereka na gikiro kinene. Mundu agiakana gakahi riria uragathambia ugikahaka maguta ukahutahutia haria mbegu cio ciari cikoragwo haria hau kianda wa kanyamu karia kahuthagirwo guthuguma ungigua hau kamuhuko-ini kau gatiri na kindu ni ubatie guthie thibitari nigetha ndagitari arore wega one kana mbegu icio cie hau. Part of also what we are aiming to do is also to get this information out there to the masses so that we are able to get these patients way earlier before they develop the emergency cases. Maya moketerere aciari moritio kugia na wigiririki wa kurora ciiga cia uciari cia ciana riria cia ciaro iria kaingi mathina meumiragia mieri 6 kuma guciaro kwa mwana. Arigitani mugite mbegu cia undurume cia mwana ingiaga guikuruka ari munini ni undu ungicungiriria mundu kwaga uboti wa kugia ciana ona agimara. Ngiribotera Inoro TV de thibitari-ini ya Kenyatta kaunti-ini ya Nairobi njetago Masi wadia wa Muriithi. President William Ruto augite Kenya iri na mubango wa gwaka University wa mathomo ma uthunduri wa njira cia mitambo. President haritie hindi ya kuruguria mutambo wa Fingo Africa uria uthunduritwo ni gikundi kia andu ethi wa kuhuthika na bengi ya Eco maundu-ini ma uhuthiri wa mbeca. I will be launching, by the way, in the Concert Technopolis, our first ever Kenya Open University. I hope we will partner with our good friends so that we can make training of software engineers a first course in our Kenya Open University, so that we can build the body and numbers in our engineering space
that will facilitate the uptake of technology, provide the ecosystem for us to leapfrog our young people, and we are expanding infrastructure around technology, around digitization, the entire fiber optic backbone that we are working on is so that millions of young people can have access to internet and technology. And they don't have to leave their villages, they don't have to leave their homes. They can work from there and get and access opportunities anywhere in the world. Muingi wa matura maria mari muhaka-ini wa mutito wa Kinare na flyover meranĩire kunyitanĩra na thirikari mubango-ini wa kuhanda mĩtĩ bilioni 1. Ona gukiri uguo marenda ruhonge rwa mitito kumurika mamwe ama maundu maria makoretwo makirehe gatithio hari gukinyaniria mubango uyu umwe wamo muingi uria ukoretwo ukirithia mahiu ma mutito-ini. Anigi wa Nyamu ni waharirie riboti ino. Hindi ya giikaro gatagati ka muingi wa matura maria marigiceirie mutito wa Kinare, aikari ni magwetete maundu maria makoretwo makimahinga mito-ini ya kunyitanira na thirikari tabarĩra-ini ya uhandi wa miti mutito-ini uyu. Ucini wa makaro rathi na mbere thini wa mutito ucio utemangi wa miti ya pondo na ingi ya kimerera iria ikoretwo igithii na mbere na guthukangio ona ya ripoto hatari makinya maroyo no twende kuona makinya makio maria magirire na nigetha tugitire mutito witu wa Kinare na tugetha tugitire itwe cia mai iria ikoretwo ikihe area cia na Kianda, area ta Nairobi, Thika na kungejo iria nene ciumite guku nigetha ituike ni ciagitirwo na njira iria yagirire. Ni Kamau Mwangi na gwitu ni kuria Bakari na Bakari ina thina muingi tondu ni kuo miti itahanditwo tondu he migunda hau irimitwo miaka 3 na nginya thaa ici timihande miti. Ningi hoya office ya forest inyitanire na community nigetha handu hau handwo miti tuhote guthi na mbere tondu twaga kuhanda miti riera ni rithukaga na no ithu turi nyitagwo ni mathina. Turutire biu kuhanda miti no ruti thina we hau ngucanio-ini no ya nene tondu mundu uria utabati gukorwo wabici ri arauga ni we wabici na no ucio arahuthira kiugo gia kuhenia andu kai muhanda miti ni murarihwo mwarikia mugetirio ibuku ihuria imaritwa no niguo ndugutariirio uguo we wirirwo ni urarihwo. Matanya ma muingi wa matura maya ni gukinyaniria kuhanda miti migunda-ini ya thirikari iria iri gicigo-ini giki na gucokereria kuria mitito ithukangitio makiuga ihinda-ini ria miaka 5 ihitukite gukoretwo na utemi wa miti gutari kihariro matura-ini mamwe. No ni wega to admit ati thukangi wa miti ni ukoretwo uri kuo and especially miti ya kienyeji thini wa mutito wa Gikohi twitaga thini wa Mudorobit area ya Gathiro na area twitaga fishing camp area twitaga Gaitete kwino thukangi ukoretwo ugithikwo na hindi ria community ya reporter tutionete goodwill kuma kuri forest personnel kuoya makinya maria magirire na nigetha ugitiri ucio uthie na sasa tunaweza panda kipewa nafasi na foresta atoe miti na ile itakuwa ya well wishers tunaweza panda hata zaidi ya milioni 2 area hii yetu, kwa maana kuna maeria ya kupanda hii ya cash crop na ile ingine ya kienyeji. Kuna area zingine ziko wazi na tunataka siendelee kupandwa. Na kuna miti ingi iraheanitwo ni mundu miti 1000 ni kuria Nathari turathiete kumigira no iragirio. Ningi hoya turekererio miti yo tuhote kuhanda hau thenge ciokire ikiria na thenge icio ni ingiuria office ya forest icieherie tondu ni ciukaga cikarenga miti yo mitwe. Miti iria irekirirwo muno kuhandwo ni miti ya kimerera iria irikanite gukorwo igitemangwo na gikiro kinene na niyo irikanaga gukorwo na uguni munene wa kuiga mai hindi ya kimera kia riua. Miti ni temangagwo kahora kihorera onoko tiyo kwa wiki ri ni ugakora miti umwe ni muteme ha ucio ungi hau na ta community ntugereti muno tondu ntuthiaga kurora. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Anigige wa Nyamu. Aikari na onjoria a taoni ya Mairoinya gicigo-ini kia ubunge kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua ni marateta ni kihera kiuru kiria kiraumana na kiara-ini kia mahuti kiria kiri taoni-ini yo gatagati. Mwaretie thirikari ya kaunti guthugunda njira cia guthamiria kiara kiu kundu kungi makiuga mari ugwati-ini wa kugwatio ni mirimu iria yumanaga na giko.
Ahũri a biacara na aikari a taũni ya Mairũ-Inya thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua marateta nĩ kĩhera kĩũru kĩrĩa kĩrauma kĩara-inĩ kĩa mahuti kĩrĩa kĩrĩ taũni-inĩ ĩyo gatagatĩ. Rĩu hatũrũgamĩte rĩ, saluni ĩno ĩhaĩtagwo wa Faith nĩ mũtumia wakwa, na thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa mborera ĩno ĩkoretwo haha, tondũ rĩu ciana ciakwa igeraga hau mũrango ũcio mũrona hau kau kanini, makagerera ho magĩthiĩ hau wĩra-inĩ kũhingũra, ndĩra ciana ithatũ na mũtumia mageraga mborera igũrũ na tũrĩhaga, tũkarĩha nyũmba, tũkarĩha kanjũ, kila kĩndũ nĩ tũrĩhaga, no tũtirĩ twahota nginya kwehererio kĩ mborera ĩno. Maĩ maya maraikũrũka gũkũ nĩ maĩ ona mangĩrehe kĩrĩa korera gũkũ, ona tũrĩa Ngai tũtarĩ twanyitwo nĩ korera gũkũ manyita. Rĩu nĩ ũrĩa ingiuga, no njugire magerie jucini matwehererie takataka ĩno haha, tondũ taũni ĩno nĩ already nĩ ĩrĩ plan na nĩ kũrĩa mahuti mangĩitwo, no tondũ matirathondeka rĩ maroka gũita broti-inĩ cia andũ. Ĩno nĩ broti ya mũndũ, ĩno gĩkĩ ti kĩara, ĩno nĩ broti ya mũndũ. Ona gũtuĩka taũni ya Mairũ-Inya nĩ ĩhĩtũkĩtio tuĩke mũthubarĩ, kĩara-inĩ kĩrĩa kĩrĩ taũni-inĩ yo gatagatĩ nĩ kĩramĩagithia riri, ahũri a biacara na aikari magĩteta nĩ kĩhera kĩrĩa gĩkoretwo gĩkiuma kĩara-inĩ kĩu. Customer nĩ moka ona hoteli ĩrĩa nĩrahingirwo, no horo wĩgiĩ mũhera ũyũ. Ona hatũthiaga nginya kũnyua thubu wa ngamĩra, mũhera ũcio nĩ ũkaga tũkĩigua ũru. Na ĩno nĩ kanitha kũndũ kũroka andũ. Arabu ucoke wone rĩu mũrukĩte ũyũ ndigũkũ irakũingĩra nginya maitho. Ũhoro wa sewage kũrĩa ĩra na handũ ũhoro wa sewage yaingĩra rĩ ĩgakĩmenyeka kũrĩa ĩrauma, na maheothi marĩa twĩ namo rĩ tũcikuga matiroraga nĩ marora, no ĩmenyerwo harĩa gwĩka atĩa. Ũhoro wa mborero na weno ĩ haha thutha rĩ, ĩyo kwanza nĩ ĩrarehe thĩna mũno. Ta rĩu kwaura ũguo ngĩthiĩ ho rĩ nĩ horu biũ. Mendekithĩtie gĩthamĩrio kũndũ kũngĩ nĩguo ona kĩmanyihirie gĩtangĩko kĩrĩa makoragwo nakĩo na mogwati ma kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Taũni ya Mairũ-Inya nĩ ĩmwe ya taũni ithatũ iria thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩhĩtũkĩtie gũtuĩka mũthubarĩ, ona gũtuĩka ahũri a biacara marenda thirikari ĩke mĩtũkĩ na kwagĩrithia ũtheru wa taũni ĩyo makĩria rĩrĩ mbura nene ĩitĩkĩte. Atũthondekere gũkũ kwa ikare wega, kwahana marauga atĩ nĩ marakũnenehia gũtuĩke kĩndũ kĩnene, twĩkĩrĩrwo tũrami gũkũ guo no gwa tũmaramu gũikare we. Wa mbere twambe tũthondekerwo cioro nigetha customers citũ cioka ikonaga wa gũthiĩ, na thoko ĩno itũ rĩ korwo no twakĩrwo at least shade, andũ makonaga indo ciao itirathũka mũno nĩ ũndũ wa mbura na riũa, no tũkene mũno. Ngiribotera Inooro TV kuma Mairũ-Inya Ndaragwa, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi tũrarora ndũgamano iria ciumagĩra gatagatĩ ka matereba na atwarithia a nduthi hĩndĩ ya mũtino. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check-off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality, undu uria tumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake mũrutwo thomeire Deakin College ni arĩ ngũrani na kuogwetherwo attachment ni guarantee tondu nĩguo thukuru na aciari marĩkanagĩra. Macerere campus ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka
Kawangware 46 iguru ria fegi ya Cooperative mahurire thimo namba 0720160640. They can call it training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Ndamenyire maridadi na kuigua TV-ini igithitie na Maridadi Motors kaida ka miaka 5 thiini wa mbeca icio mareaga ni indeithĩtie tondu riu ndiaraga ruhi hindi ya gwenda guthie thibitari kana ria ndi na tumabata twa guku mucii mundu wothe wina kagina gake ka retirement ndagetigire gutwara Maridadi tondu ku ni ekufaidika. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ogishine rocio haria Ridgeways Kiaburo ni kumyadhara Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi. Kenyans are winning big on shabiki.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Oregene twashokereria aikari a rwa Nyage atongoria na aria maratereba tabarira ya mai amageko tauni-ini ya Meru iria etaririo kana iratariro muigana wa shiringi bilioni 1 mumara mucemanio kwarĩrĩra tabarira ino iria iraregwo ni aikari makiuga matirenda ya tauni-ini. Tabarira ino iria itigite gicunje kia 50 hari igana kurika aikari marauga irako haria mwihoko wao wa mai uri wa rũĩ rwa Kinyaritha. Waithira wa Nduati eno horo makiria. Kuma kiambiriria kia tabarira ino ya muigana wa bilioni 1 ya mai magiko mwaka-ini wa 2019, aikari a rwa Nyange makoretwo makiregana na waki wayo uria wi gicunje kia 50 hari igana kurika, makiuga irakwo haria rũĩ rwa Kinyathira ruhitukiire kuonanirwo mwihoko wao wa mai. Mucemanio uyu uria utabanirio muthenya wa umuthi thoko-ini ya rwa Nyange imenti ya Rugongo, aikari marite mateta mao kuri aria maratabania tabarira ino, makiuga ni mathukirie mugunda uria mararimagia mboco na guthukangia njira cia kumaingiriria mai micii-ini yao kuona no yakwo handu hangi. And in this short future sio ile ambali, kwa sababu wale wakulima mpaka sasa wanatatisika pale. Nobody is raising a finger about that. Huu murandi mnatuambia murandi kwa sababu ni uongo. Tutawandanganya tukiwaambia tunakubali, tunakataa. Hatukubali. We don't want it. That means the export of French beans will die, creating unemployment to the area, rise of poverty and food insecurity. Alafu sasa Mheshimiwa Raimu, outlet ya mavi kwa mto inaangukia karibu na shamba yangu. Unatarajia maisha yangu ama familia itakuaje kweli? Mubunge wa imenti ya Rugongo Rahim Dawood orite ruhonge rwa nema hamwe na honge ingi cia ũgima wa mwĩrĩ kurora wagĩrĩru wa tabarĩra ĩno gwako haha, kamwira mabangĩte mũcemanio ũngĩ na ikari thutha wa ciumia 2. Sipeani muda mrefu, within 2 weeks tupate hawa experts wale wako wa health ama nema wakuje hapa tumalize hii maneno.
Tumekubaliana. Kama ni mbaya, tumueleze rais, haitakuwa, ndio tujue. Kama ni sawa, hatuna budi ya kukataa. Na tukiwa watu wa North si ati hatutaki town planning. Tunataka mtindo ipangwe vizuri na ikuwe clean, ikiwa ndi kwota yetu ya county. Lakini ukija hapa tutasema sewage haikufaa kuletwa mahali hapa. Ngiribotera Inoro TV, retwa rĩakwa nĩ Waithira wa Ndwati. Arutwo 1,200 kuma mwena wa rũgongo wa Mount Kenya nĩ magunĩkĩte na mũbango wa bengi ya Equity wa Wings to Fly. Afitha munene wa rũhonge rwa Equity gĩtaro-inĩ gĩkĩ David Thu nĩ orĩtie arutwo aya gũkorwo marĩ na makana korwo mekĩonereria kĩa kũrĩ mũingĩ. Akĩaria rĩ thukuru-inĩ wa anake wa Baricho gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, Thu aigĩte atĩ bengi ya Equity ĩ mũhari-inĩ wa mbere mĩbango-inĩ ya kũmenyerera marĩa tũrigicĩirie. Reke tuge nĩ tuonete thirikari gĩtũnyita mbaru mũno tondũ twanjĩtie na Wings to Fly ĩrĩa twahota gũkorwo tũkĩheana scholarship na thirikari kuma mwaka wa 2020 ĩkĩingĩrĩra mũbango ũyũ ĩkĩrehe ũhoro wa elimu scholarship ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria students aingĩ hakuhĩ 18,000 makorwo makĩingĩra magĩteithĩka na kuona scholarship na gũkorwo makĩendelea na mathomo. No reke tuge ningĩ mabataro na andũ arĩa mangĩenda gũteithio nĩ aingĩ, koguo ithuĩ ũrĩa tũreka no mbegũ tũrahanda na tũkoragwo na partners na mũndũ wothe angĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ gũteithĩrĩria arutwo aya nĩo atongoria aitũ a rũciũ na nĩo mena wĩthĩ na nĩo mekwenderea kũnyitĩrĩra bũrũri thikũ iria tũrorete. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya kĩmabũrũri UN Antonio Guterres orĩtie mĩaho ĩrĩa ĩrang'ethanĩra bũrũri-inĩ wa Sudan kũnina mbara na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Akĩaria rĩ gũkũ bũrũri-inĩ, Guterres augĩte andũ makĩria ma 100,000 nĩ mathamĩte bũrũri-inĩ wa Sudan. O nĩ kumana na kwĩhĩrĩria kwa mbara gatagatĩ-inĩ ka ikundi igĩrĩ cia mbirarũ. Guterres wĩheani wa ngwatanĩro ya kĩmabũrũri agwetha kĩhonia kĩa mbara ici. The fighting needs to stop, and to stop now, before more people die and this conflict explodes into an all-out war that could affect the region for years to come. All parties must put the interests of the Sudanese people first, and that means peace, a return to civilian rule, allowing for the development of the country. The present situation is totally unacceptable, that a ceasefire, a lasting ceasefire needs to take place, that a political dialogue needs to be established, and that the transition for a civilian government needs to be guaranteed. Unfortunately, we are not yet there. I call on the international community to support the Sudanese people in their pursuit for peace and the return to democratic transition. Na rĩu tũthiĩ nginya ng'ano-inĩ cia nduthi. Julius Karithi nĩ ũmenyete nĩ atuĩkire ciamani wa nduthi bũrũri-inĩ wothe. Tũkũmenya tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩũroraga njeci ya nduthi. Tũkerwo atĩ ũirano gatagatĩ-inĩ ka atwarithia a nduthi na matereba a ngari cia ũkuui nĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa magiritanĩtio na wongerereku wa mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩrakuruhania atwarithia a nduthi o gwakĩa. Kũringana na riboti ya ica ikuhĩ ya rũhonge rwa NTSA, mĩtino ya nduthi nĩyo ĩtongoretie harĩ mĩtino ĩrĩa ĩranina andũ barabara-inĩ akuona rungu rwa mĩeri 4 mĩthiru. Atwarithia 302 nĩ makuĩte ikuũ-inĩ cia hau ana kĩhĩri kĩao makagurara oru makĩria kĩmera-inĩ tũrĩ kĩa mbura. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi ũmũthĩ, Julius Kareithi wa Mũnene aratarĩria thogora wa wĩirano ũyũ barabara-inĩ ũrĩa ũtigĩte aingĩ na wonje na mĩciĩ mĩingĩ ĩkorwo nĩ itugĩ.
tiria mbere ria kero na kana ria gatatu ndereti ya uirano mucongorero na mwatikano barabara-ini ya Narara kaingi aria mahuthagira ngari cia maguru mana mereo na kana matatu na kaingi gaturuka ndereti no kainikagirira ciandi-ini cia atwarithia a nduthi aria matuire gacumbiri-ini karatiria aria manekora mitino-ini miingi ya barabara. No hihi ri uirano uyu umanaga naku? Mahinda kwa mahinda, aca onareke tuge o muthenya gutiaga muhuthiri wa ngari nduthi ona kana tuktuk atatetaga wona mahetukana na nduthi kana ngari no riu wiki ngari-ini kana nduthi-ini umanaga na kwiyariria ona kana gukumithia uria wahatukana nake. No mothe kenda ikumini ati o mundu gatagati-ini ka ahuthiria ya othe a barabara uri wa maguru ngari nduthi ona kana muithikiri ni ari wiyathi wa kuhuthira barabara na njira iria yagiriire. Andu a nduthi ngo ciothe maikaraga ta hingo ciothe me ihenya-ini matiota ngina gukorwo na wetereri jamu-ini barabara-ini othe makorwo na kugera kuria guothe mekorwo ni magera kuria mikana ireheanitwo ni thirikari matikagere. Ndio ni tu mawatho ma bara ndituthomete kindu tigetie kuheo license. Sheria za barabara zinasemanga wote wakiwa kwa barabara ni kitu kimoja, lakini hapo wengi hawafuatilii mambo kama hayo. Kuringana na ripoti ya ica ikuhi ya ruhonge rwa NTSA na ya ngwataniro ya atwarithia irona ni ikuire ciumanaga na mitino ya nduthi no ithiete na mbere na kuongerereka na mieri-ini na mithiru gutiagite atwarithia a nduthi matanyihiire 300 aria moragirwo barabara-ini. Mingi ya mitino ino ikigiritania na muhuthani na uirano barabara-ini gatagati-ini ka atwarithia a nduthi na matereba ngari. You find that we are having high rate in terms of the border because of growth in discipline. You know, riding on the wrong side of the road, and especially in towns where when you are crossing the road you don't expect a vehicle to be coming from the wrong side of the road. Andu ngari matuiraga muno ithu ni ithue body kiu nikio gituma marigano muno ithate andu mundu wa nduthi niwe body no ngari ina body kono bati ukamenyerera mutwarithia wa nduthi ta muruguo kana hihi muru wa nyukwa kono makona wetereri ri babe kumenya uria kurathi na mbere ri itiro to ndekianikaga kalo rigi kora rigi mundu wa nduthi ni wamuhite na kumahiti uguo no ru makarurugana makabia bara no kono mikere mucire ri otamo matingioneka. Ona gutuika gutire muhuthiri wa barabara atahetwo wiyathi na mutaratara wa kuhuthira barabara kaingi kunira ritho mawatho na mitaratara iria yarirwo ni kugutumite aingi maturie wonje na tufuri micii na nginyagia umuthi uyu uirano gatagati-ini ka ngari cia maguru meri na ngari cia maguru mana utumite mieneno yeri yagire kiene mawatho ma barabara kuona twatwarithia a nduthi mamagararaga. Lakini wako na madhara mingi sana madereva wa gari. Ukiona madereva wa nduthi ameweka signal ya kuingia mkono wa light, unapata huyu mtu wa gari yeye anapita tu kwa sababu anasema ni wadereva wadogo, kwa sababu wao wanatembea na magari ambayo yako na miguu minne na watu wa nduthi ni watu wanatembea na miguu miwili. Koraga andu acio ringi ni wakinya farahadu no ndira kumenya atiriri niki yatuma wabe slow ruto na ka space kanini au kaigire kana ringi au kakwigirite no ngorwo ni ta side mirror matie kuhuthira tondu matithia thukuru no kono mathie thukuru ri no mamenye mawatho ma bara. Riu mitino mingi uka ni uko ringi mundu wa nduthi ni agarire kuria gutagiriire aira matatu ringi ko jamu-ini nake mundu wa matatu nake harakati-ini ya gutengerania na wira wake akioa customer ringi ungi ni athire uko ringi customer mukira wa bara nake mundu wa nduthi agerete ku tubara turia twa andu wa maguru tutagwo pedestrian na matatu ni hero ya mundu akiguthirwo o hau kindu kigibatarania ni itio andu matatu no mugatutire na itio no ndauga ti othe nikio ndahuthira tamu ti othe tondu iyo ntu imbecaria cia barabara kwi andu moi sheria cia barabara ta ndi njikaite mundu sector-ini ya barabara ndina miaka 8 na bara kodi na experience ya barabara kindu turabatania tu ni itio. Kuringana na watho wa barabara mutwarithia wa nduthi ari wiyathi wa kuhuthira barabara o ta ngari ingi cia ukui atakwihatiriria rutere-ini na muira ndereba wa ngari amuhituke akoragwo athitwo ni watho kuonania maruri ma kumuhituka na ona gutia maruri ma nduthi ikienda kumuhatuka hatari na muhuthanio. Overtaking on the left by our border riders and also carrying pillion passengers without helmets or reflective clothing.
So you find that is Boda Boda raiding, followed closely by local matatu. Haide twaena kirathi haha Thika Stadium wa thirikari. Thirikari gatura tuinege gicande tukuheo license twathoma kindu mieri iri tutekuheo nginya license. Turatwira tukuheo license twathimagio ni NYS makiaga gutuwe license. Riu kira tumithio twae ukorwo twi concerned muno ri ndukuini ucande ni thika tukawa ningi gubuatirira muno horo wa barabara. Tariu nie ndi ndereba ona ithe twanjiriirie hau nduthi-ini na baithikiri no gakora andu aya ri we mwene arona ndiuka ni mahenya maki makorwo na maguthie ku kana ni gwenda mendaga guthukuma mbeca nyingi muno no undu uria nyonaga moi ati we ndabatie gweterera we abati guka athiete kuri arathi o mwena ugitetera ndu yonagira mahitia na kwihandanira guku ugatuma kuya na ndũgamano barabara-inĩ na macũngĩrĩra nĩ mũhuthia wa mawatho na mũthia-inĩ wa ũhoro mĩtino ĩkahanĩka. Hingo ciothe nĩ mendaga kũhũthĩra gĩthũri handũ hothe matikona ũigĩrĩrĩku thĩinĩ wa mawĩra-inĩ ma amwe na amwe. Rĩu nĩ gũkwenda hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wĩra-inĩ wake akahe ofici yake gĩtĩo na andũ othe marute nao wĩra na society ĩrĩa mũrigicĩirie. Rĩu ũkora rĩngĩ mũndũ agĩte wrong side na wakirie matawa na ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ ona rĩngĩ ũkorwo nĩ wa cost accident. Mimi nitaomba tu kwa hii serikali yetu watu wa magari waheshimu watu wa Ndudhi. Hii sekta ya pikipiki ndio inafanya hata watu wa magari wanapata customer, kwa sababu wanatoa customer mbali wanaleta town na hao ndio wanapata customer tokapo. Kama sio sekta ya Ndudhi hawangekuwa wanapata customer. Ruhonge rwa kuramata ukuini ubacĩrĩru barabara-inĩ NTSA rukoretwo rugĩtwarithia na mbere kambĩini cia ũmenyereri barabara-inĩ na gũkuruhania atwarithia a nduthi oro hamwe na matereba ndereti-inĩ ĩno rĩrĩ ithabu rĩrĩa marakuĩra na kũgurarĩra mĩtino-inĩ ĩno rĩrathiĩ na mbere na kũrehe ihahũra. Ng'ano cia nduthi kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. na tugicokereria thirikari kumurika waki wa kiharo kia Ruring'u kiria giakitwo kwa ihinda ria miaka 7. Get a quick logbook or title deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check-off loan, civil servant loans. Mwananchi Credit, investor in people. Haya we, thina waku ni uriku? Haya, Lia, horera di mahitia make. Oya jikania kiendaga? Pesa ciakwa cieko. Ndirakunengirire ngiri urarega. You owe me 1.2 million. Wathie ku, ngwiciragia tondu inspector ni athie, no toikare thi twarie. Ndathi rumu yakwa. Karani. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Shiristi ni ndireka ũguo, no nyite ũndũ ũcio. Wona warega gwĩka ũguo, ndĩrakwĩra atĩ kũgũtha ngundi ndĩrĩ o haha, no kura ũrĩa kũu. Geria kuga wone ũrĩa ngũgwĩka. Wetageria kwaria kahora kana kĩ? I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Tuthie mwako mwe nginya iharo-inĩ citũ. Thirikari yugĩte nĩ gũtunyũkithia mwene kandarathi ya gwaka kĩharo kĩa Ruring'u kaunti-inĩ ya Nyeri kandarathi ĩyo kumana na kwĩgucia gwake wĩra-inĩ ũrĩa athukĩirwo. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Jonathan Mweke ũrĩa ũcerete kaunti-inĩ ya Nyeri gũthũrima mwako wa kĩharo kĩu augĩte nĩ gĩconoko atĩ kĩharo kĩu gĩtirĩ kĩarĩka thutha wa mĩaka 7 o gĩakagwo.
it is behind schedule for very, very long. We broke ground in this stadium in 2017. Very little has been done. In terms of quality, the structures look sound and they seem sound. We've gone through them. We've seen some challenges with the pitch. We have advised the contractor to redo the pitch because the grass is not done to our standards. Together we have enough teams to be able to make sure that we can deliver this stadium within the next 6 months to 1 year to the people of Nyeri. This stadium, I do not mince my words, it is the perfect example of how government projects should not be executed. And I have used the same words in the presence of the president. Because we cannot explain how a project that was supposed to end in 6 months is 7 years down the line still incomplete. Kocha a mufira a gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makenereire kwamũkĩra mathomo ma gĩkĩro kĩa CAFC marĩa marathanganĩtio nĩ kĩama kĩa mũbira gũkũ bũrũri-inĩ FKF na marĩa maratirihagwo ira Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Makĩaria thutha wa mathomo macio marĩa mararehete hamwe kocha a ikĩro cia thĩ maugĩte marĩ na mwĩhoko gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩkũhũra njeki na njĩra nene gĩkĩro kĩa mũbira matũũra-inĩ. I've been really longing and looking for that moment whereby we can play a match and fail to concede. So, and that has been today. So, Wanda, I will take the 1 point, despite we've lost so many scoring opportunity. We had an upper hand in the game. But again, despite from the last game that we played here, that is against on Wednesday, last Wednesday, we had 7 days, but we have managed to train only 1 day. So, and I think it has really taken toll on the boys. But all in all, 1 point, then we build on that. The best I can say is that they are doing well. They still have 6. They still have 6 games to play. So we have to finish the 6th game. Then again, we sit down. We look at what did we want, and of course, where can we improve on to have a better team next season. Nigatho cia mwanya muno muno makiria ro haria ungikorwo uri tugagutambura muno makiria nigwitikira ukorwo wi mitambo-ini ya Inooro TV na toro turamenyithio mathaa ni matwikite muno tweheange thimu itu ya muthenya wa umuthi thimu itu ya muthenya wa umuthi ni ariganira o thimu itu ya muthenya wa umuthi ni thimu huthu muno iragwo mwendio thaka ndacaga kuririkana muthenya umwe ndonire my sister magika ati gutura matu thiko ici ndiwe maturagwo na ki kureka mucinga thiko iciga riu tene andu atene maturagwo na muigua wa Kaiafa riu ngigua akimwira uragamba niki na niwe wetwara uturwo matu macio mwendio thaka ndacaga hindi riothe mundu arenda undu mwega ndogire gukorwo gitara ngarama taru ungikorwo we taru ninyonaga kaingĩ inyuĩ mũgĩthondekwo ũthiũ mũkahakwo rangi kana ũciarĩtwo ũguo njũkĩra hano haiya tukiuge taja ũguo mwĩhakaga ndũngĩcaya agĩkorwo nĩ ngarama ũrathiĩ taru no korwo indo iria airĩtu mahũthagĩra cia kwĩgemia agũikara wega ni ire ngarama na mundu ucio ndangĩtinda akiuga indo ici nĩ igĩire goro muno tondu niwe ũrĩa endera ũndũ mwendio thaka ndacaga ona we rĩrĩa ũkwenda kamũgũnda kega kana rĩrĩa ũkwenda kakari kega kana kĩ ũingĩraga mondo yaku ũkaruta mbia ũkegũrĩra kĩndũ kĩu na ndũcaga na ndũtetaga tondu nĩ kĩndũ ũrenda mwendio thaka ndacaga o matuta tuko mutigana tafarira ya wathe tikwiremwo kamudithirie mugena utuko mwega wiyuri ni thayo tumani muthenya wa rucio kai atukinyaniria mutorito na njira ciko ne Njoki wa Chege ni njitagwo Njambi wa Njau ni gatho ni gwetikira gukorwo mitambo-ini Ndambure Kianagi wa Kamakis na wa hito wa Seattle marauga me mitambo-ini muno makiria ngakwendithirie utuko mwega raikara ngiri marokuragira we na family yaku njitagwo Ken wa Kuraya na ngurikanie we wi mundu wa bata.